Onekete rĩa mbere mũingĩ-inĩ kuma gũthurwo na kwanĩrwo gwake ndirica-inĩ ya kanitha wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican thutha wa gũtongoria mitha ya mbere ya kiumia ta Baba Mũtheru agĩtongoria makiri ma etĩkia a kanitha ũyũ ihoya-inĩ rĩoĩkaine ta Regina Cheli. Deus Pater. Ndũmĩrĩri yake thutha wa ihoya rĩrĩ, Baba Mũtheru Leo wa 14 akĩmĩrutĩra mabũrũri marĩa marĩ mbara-inĩ na marĩa mangĩ kũrũgamia mbara icio iria ituĩte aikari aingĩ a mabũrũri maingĩ marĩa maratharĩkĩrwo ethari. As Pope Francis often said, I would also like to address the powerful people of the world, repeating the always current call, never again war. Agĩtũgĩria bũrũri wa India nĩ kũrũgamia tharĩkĩra yaguo kũrĩ bũrũri wa Pakistan. Leo athingatĩte mabũrũri marĩa mangĩ marĩ na hinya thĩinĩ wa thĩ kwaranĩria na aruna arĩa maratongoria mbara ici gũcirũgamia nĩguo kũhe aikari a mabũrũri marĩa maratharĩkĩrwo mweke wa gũcokanĩria mĩtũrĩre yao na kwĩyaka werũ. I'm deeply hurt by what is happening in the Gaza Strip. May a ceasefire immediately come into effect. May humanitarian aid be allowed to the civilian population, and may all hostages be freed. Ithaithana rĩake kũrĩ mabũrũri macio rĩgĩũka rĩrĩa athiĩte na mbere gũkũngũĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ etĩkia a kanitha wa Gathoreki ũrĩa rĩu ũgĩte mũrĩithi mwerũ na ũrĩa marorete igũrũ kũhe kanitha ũcio mwerekera kuma harĩa mũtigaire Francis aratigĩrĩire. Tunafurahi kwamba tunao mchungaji katika kanisa letu na hata katika misa ya siku leo tunamtacha jina lake Papa Mtakatifu Leo wa 18. Tunafurahi kwamba Mungu ametupa mchungaji. Mungu ametujalia mtumishi wake huyu mchungaji. Ninaomba tushirikiane kumuombea ili Mungu amjalie afya njema akiendelea kuhudumu kama mchungaji mwema. Leo akarĩa mĩhĩtwa ya Baba Mũtheru kiumia gĩa tarĩki 18 thutha wa gũcemania na mabarũthi yake gatano ga kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Kamau wa Mwangi.